Good. Thengio. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa mũthĩ, twĩna Bishop David Thagana, nĩ wa kuma kanitha wa Goa. He mũndũ wathomithagia kũrĩa Karĩma njĩra ngũĩthie mũno. Na nĩndageithĩka. Ĩ, wamũthomithagia 1990s. Aya, ũngĩ nake anjĩra atĩa? Ũngĩ nake anjĩra Ngai amũrathime mũno Kamau na mũtungatĩri, nĩ mũraria maũndũ mega ma thayũ. Wangeci kuma Umoja, thank you Bishop nĩ mahoya na motaro maku mega megiĩ thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũrahoya Ngai ũrĩa wĩ hinya wothe agitĩre bũrũri ũyũ. Thank you. Mwĩkuo mũno na Ngai witũ amũrathime. Nĩ wagethio nĩ mũndũ ũretwo Samuel Mwarango Kamau arĩ gwacithĩ Kĩnango bundi kana ndarĩ ta mũkore arĩa agĩrĩire. Arauga Bishop Thagana wa Goa, nĩ tũkwendete mũno tondũ wa ũtungata wake. Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe. Ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũretwo Jackson Jage kuma The Fathers Kĩrĩnyaga. Jackson Jage aroria atĩrĩrĩ, mũthiaga ta rĩu mabũrũri macio thiĩte gũthomithia andũ ũhoro wa tha, nĩ mũkoragwo mũthiĩte kuo mbere kana mũthiaga ngũĩ ciaumĩra? Oh, nĩ aroria kĩũria kĩega. Ithuĩ tũthiaga ngũ icio ngũ itaumĩrĩte, tondũ nĩ twĩtĩkanĩtie mũno kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Koguo tũthiaga gũtarĩ kũraumĩra ngũĩ. Ona tũtithomithagia tu andũ atĩ no ũndũ wa ngũĩ, tũmathomithagia nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa mwega, nĩgetha mahote gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ona gũkũ no tũthomithagia nginya makanitha na atongoria mĩthemba yothe. Andũ othe mangĩtwĩta no kũmathondekera tũmathondekagĩra gĩthomo, tũkamathomithia ona ngũĩ itaumĩrĩte. Koguo to ũhoro wa ngũĩ. Nĩguo, thank you. He mũndũ ndaregweta rĩtwa, arauga atĩ maũndũ ma Biblia na ũteti no matwarane, maũndũ ma kĩrĩkanĩro na maũndũ tiga ta marĩa marĩ na ũteti. Ah, ndiũĩ wega nĩ maũndũ marĩkũ araria ũhoro wa moi, no mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũmwe. Kamau, mũtũrĩre wa mũndũ wa gĩũteti na wa kĩroho na wa mũikarĩre wa nĩ ũmwe, nĩ mũndũ no ũmwe. Ndirĩ hĩndĩ ingĩhota kwĩgayũkania njuge atĩ ũyũ nĩ Thagana ũrĩa ũikagia kura kana ũtaikagia, ũyũ nĩ Thagana ũrĩa ũthiaga kanitha kana ũrĩa ũhunjagia. Mũtũrĩre nĩ ũmwe na mũndũ nĩ ũmwe. Na koguo nĩ wega kũmenya gũtirĩ ndũngĩgayũkania, ndũngĩgayũkania maũndũ macio. No Bible-inĩ nĩ kũrĩ atongoria, nĩ kũrĩ athamaki a tene magwetagwo na kĩgetha. Ta rĩu ira he andũ ndĩraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Mutha nĩ erirwo rĩu andũ aya ona no ũhũre kĩboko, mamũkararĩtie mũno. Nĩguo? He andũ Musa erirwo ũguo. Musa nderirwo ahũre andũ kĩboko. Musa na nĩkĩo ũiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ, Bibilia kaingĩ na kaingĩ nĩritũhagĩra andũ ta ũrĩa maũndũ maya ma katiba mataũragwo na njĩra nyingĩ. Ũrĩa akauga ũũ na ũyũ ũngĩ. Musa kĩrĩa ekire, athiĩ kũgĩra maathani, oka agĩkora andũ nĩ mathire gwĩka maũndũ mangĩ. Nĩ mathondekire ngai ingĩ cia mĩhianano, akĩrakara. No rĩu ti kwĩrwo erirwo, nĩ kũrakara gwake gwatũmire arakare. Akĩgũithia maathani. Akĩgũithia maathani. Na ũtongoria nĩ mũritũ. Rĩu hau harokuonia ũtongoria nĩ mũritũ na ũritũhaga mũno, tondũ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩritũ makĩria. Twanaria nawe haha mahinda maingĩ, tũkaria ũhoro wa Wanjikũ na tũkonania Wanjikũ, maũndũ make nĩ mũritũ mũno makĩria. Na Wanjikũ nĩwe ũkoragwo akuĩte anja cia bũrũri witũ. Nĩguo. Mũtongoria angĩhũra andũ kĩboko rĩ, nĩ mwĩtĩkĩrie? Akũmahũra, akũmahũra na njĩra ya ũtongoria mũũru, kana tũraria ũhoro wa kĩboko kĩa Nĩ mamũkararirie mũno. Nĩ maregire kũigua ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu toguo maandamano maya mekagwo gũkũ, gũthũkia biacara, gũthũkia indo cia andũ, rĩrĩa mũtongoria kũcamũra andũ acio kĩboko nĩ ũru. Ũcio nĩ ũtongoria wa mũthemba fulani. Na ũtongoria ũcio ti ũtongoria mwega wa kĩboko. Ũtongoria ũkoragwo ũrĩ ũrĩa tũngĩhota kũrehe influence na njĩra ya gũtũma andũ meke ona ũrĩa matarenda gwĩka na mawĩke makĩendaga. Rĩu ĩyo nĩ definition ĩmwe ya leadership. Ndũme wĩke ũndũ ũtarenda gwĩka na wĩke na ngoro njega itakũbocete gwĩka. Yani nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ndĩna influence, tondũ leadership nĩ influence ya meciria maku na marĩa magũtũma ciĩko ciaku ciĩke atĩ no ti hinya, ti kĩboko, ti force, tondũ ngũĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ya support nĩ Bibilia. Na maũndũ ma violence ndĩrĩ matirĩ hĩndĩ marĩ ma support. Ĩ haha Jesu ahũrire andũ iboko. Hau Jesu ahũrire andũ iboko, hau noho twĩhocagia kaingĩ mũno rĩrĩa tũkwenda kũruta ngũĩ, hau noho twĩhocagia. No nĩ wega kũerewa wega ũrĩa hekarũ yaikarĩte na ũrĩa gwathiaga na ndũmĩrĩri ĩrĩa yabataranagia kuma thĩinĩ wa ũhoro ũcio. No angĩkorwo mwathani nĩ ahũraga andũ ĩ. Njĩra ĩrĩa njega ya mũtongoria kũhũra andũ nĩ ũmonie wega gũkũ nĩkuo ũrenda mathiĩ, na makinya kuo megũteithĩka ũũ na ũũ, na njĩra mĩbango ĩno nĩyo ũigĩte ya kũmakinyia kuo, na magere njĩra ĩno, na ũmonie no mateithie. No ndũngĩikara ningĩ ũkĩmeragĩra kana ni matarona wega, yani ũmonie wega mbica njega practical, no ũkĩmonie ũrĩa megũthiĩ na ũkĩhũthĩre njĩra iria ciagĩrĩire. Pastor, nimefurahia sana, Mungu akubariki. Kama umuhunjia ũcio nĩ ateithĩtio nĩ Ngai ũhoro wa kũmenyerera na kwaria kĩhoto. Ũngĩ nake aretwo Irũngũ arĩ Tipis. Bishop ũcio na ũtarani mwega mũno wa kũmereria ngoro citũ mahinda-inĩ ta maya tũraigua tũritũhĩirwo na tũkaigua tũrĩ na wagagu. Irũngũ wa Koge arauga only Kenyans can free themselves from the killer disease ĩtagwo tribalism. Akoiga atĩrĩrĩ, ũteti ũkoragwo mũndũ kwĩhurĩria. Haya, Mũmbi nake arauga atĩ nĩkĩ NCCK hĩndĩ ciothe yonekanaga ĩgĩ support mũng'ethanĩro onakorwo ndũkĩririkana mwĩkĩrĩa ndirĩ wa NCCK, ndĩ wa indigenous churches iria cianjĩtio gũkũ bũrũri wa Kenya, na ndigwĩciria NCCK ĩkoragwo ĩgĩsupport mũng'ethanĩro hĩndĩ ciothe. Ngwĩciria hĩndĩ ciothe mũndũ ithuĩ ta kanitha kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa twarũgama handũ gatagatĩ-inĩ harĩa tũkwenda tuonanie tũnyitithanie andũ, rĩngĩ no tũtaũrwo na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Na to ithuĩ ta kanitha ona magoti ona mũrĩmwe nĩ ũndũ wa harĩa magĩrĩirwo kũrũgama gatagatĩ-inĩ, matua marĩa matuagwo hĩndĩ ciothe mangĩaga kũfavor mwena ũmwe, mũndũ nĩ ateng'eraga kuga mũndũ ũcio arĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ndigwĩciria nĩ gũkorwo tũkoragwo twĩ mwena fulani. Haya, Wambui wa Gĩthũrai nĩ amba tũgeithia rũcinĩ. Bishop arauga kũringana nake Wanjikũ nĩ arutĩte wĩra wake, Wanjikũ nĩ ahoete, kwĩ andũ mahũrĩtwo, kwĩ andũ makuĩte maandamano-inĩ nĩ tondũ wa nditimũrano ici cia ũtongoria. Akoiga rĩu nĩ gũikara thĩ gweterera tuone ũrĩa gũgathiĩ. Ũkuona ta gũgũthiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Ũrĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, na wĩ moko-inĩ ma Ngai tondũ nĩ ũrĩ na andũ ta Wanjikũ ũcio Wambui arĩa maraigua biũ nĩ mahoete na makaigua nĩ mekĩte ũrĩa magĩrĩire, na andũ acio tondũ nĩ aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ, mũndũ ũhoete waragia maũndũ mega ma bũrũri ũyũ, mũndũ wĩ tayarĩ kumĩra gũthiĩ gũthurana, ũguo ĩyo nĩyo pati yake, nĩ ahoete, nĩ tayarĩ gũthiĩ kũhũthĩra ballot yake, na ndarĩ handũ arenda kũhũthĩrwo na njĩra ya kũruta mbara. Andũ acio nĩo marĩ aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ, na rĩmwe na rĩngĩ nĩ tũiguaga thauti iria cia andũ arĩa matarĩ na meciria maũndũ mega ma bũrũri ũyũ, tũkaigua tarĩ kuo ithuothe tũrĩ. No reke njĩre mũkenya ũrĩa ũrathikĩrĩria nĩ atĩ bũrũri ũyũ wĩna andũ a thayũ aingĩ mũno, na andũ a thayũ nĩ ithuĩ aingĩ arĩa tũrĩ twendaga thayũ. Mũndũ wendaga gũkĩra akerutĩra wĩra na moko make, mũndũ ũtendaga kũrĩa kĩndũ kĩene, mũndũ ũtendaga kũgiria ũrĩa ũngĩ arute wĩra wake nĩ ũndũ wendarĩ na wa kũruta, nĩ waingĩ. Na nĩ tũhoete mũno ta makanitha na ta Kenya nĩ gũgũthiĩ wega na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana. Thank you Bishop. He mũndũ ũranjũria atĩ niĩ Kamau ngoragwo mwena ũrĩkũ? Heanagĩria kayo. Nĩ ndanyitanĩra nawe Bishop nĩ kũgĩa gĩthurano nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Ũyũ nĩ Catherine kuma Saika. Gĩthurano no kĩhonie bũrũri? Gĩthurano no kĩhonie bũrũri hanini. Kĩngĩhonia bũrũri hanini nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ agũthiĩ onanie wendi wake, na akorwo nĩ gĩgũgĩthiĩ wega tondũ nĩ kĩgũthiĩ wega, ũkĩone kĩo nĩwe wakĩhotana. No rĩu kĩrĩa gĩatũma njuge hanini nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ wĩra ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ũkũbatara kũrutwo thutha wa gĩthurano. O ũrĩa gũgathiĩ, wĩra ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ũkũbatara kũrutwo thutha wa gĩthurano, wa gũcokanĩrĩria andũ, wa kuonia andũ atĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, wa kuonia andũ maikare hamwe. No rĩu harĩa tũrĩ ndagĩka ici tũhana ta rũgano rwa andũ marwarĩte mangũ Bibilia-inĩ, magĩikara na kwĩna ng'aragu, magĩikara kĩhingo-inĩ, mabataraga gũtua matua, makĩrana atĩrĩrĩ, Twaingĩra kũrĩa no tũgũkua, twaikara nja no tũgũkua, nĩ kaba tũgĩkigire tũgĩkua rĩmwe. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ tũrĩ handũ atĩ no mũhaka twĩke gĩthurano, kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩthurano, na o ũrĩa kana nĩ tũreka kana tũtigwĩka, no mũhaka tũgĩe na ihinda rĩa kũhonia bũrũri ũyũ, na tũgĩe na maũndũ specific mega, institution iria ciothe ta kanitha, ta memerekia, ta arĩa angĩ othe, no nginya tũrĩgĩa na maũndũ marĩa mangĩcokanĩrĩria andũ thutha wa gĩthurano. No gĩthurano gĩgĩkorwo ũguo tũngiuga twathurana nĩ twarĩkia, tũtirĩkĩtie biũ, tondũ o ũrĩa gĩkaumĩra kana nĩ atĩa kana nĩ atĩa, kũrĩ o ngoro iria irĩ ũrĩa ihana, na bũrũri no mũgayũkanu. No ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ tũgwĩka atĩa thutha wa gĩthurano. Thengiũ mũno. I'm Rebecca Bishop, was my Christian Union patron kũrĩa Karima Girls. Ngai amũrathime na tũrĩ na mwĩhoko mũingĩ nawe nĩ mũndũ wa gũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Bishop, unafurahisha. Mwash kuma Zimmerman arauga Bishop nĩ aratwĩra ciugo cia bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ, ngoro citũ tũraigua cinditũ tondũ tũtiramenya kũrĩthiĩ atĩa. Kwĩna cira wĩ kũrĩa kwa jaji mũnene Maraga, na no wĩigue gĩatĩrio kana wĩigue twerwo tũroke gĩthurano-inĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, reke ndiga kũria kĩu. No ndũkamakio nĩ macira Kamau. Aca, magoti mathondekirwo nĩgetha andũ mathiage kuo, na magoti mangĩaga gũtwarwo kuo andũ acio no mage mawĩra. Ndũkamakio nĩ magoti, magoti matũraga kuo, marĩ o kuo na BBI-inĩ marĩ o kuo, kũndũ guothe mekuo. Rĩu ndũkamakio nĩ ũrĩa no ta rĩu angĩtĩria githĩ twarakaria andũ aingĩ. No arakaria andũ aingĩ, na no rĩu ona kana nĩ agũtĩria kana nĩ agwĩtĩkĩria, ithuĩ ngwĩrire ta Kenya twanagerio na njĩra nyingĩ mũno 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 nyingĩ, na tũtihotagwo na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhoteka, na ndirona agĩtĩria tondũ rĩu mũndũ itua nĩ rĩake, no ndirona agĩtĩria tondũ mũndũ wothe nĩ athomaga mahinda marĩa mekuo, na akona ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ningĩ nowe waugire tũthurane, nowe watwĩrire, rĩu ndangĩgĩtwĩra acoke ningĩ atwĩre tũtigathurane. Thengiũ mũno. Gathekia wa insurance nĩ ndakuona ũgĩtũgeithia na ũkauga ndeto ĩno nĩ njega tũrarĩrĩria rũcinĩ. Patriotism ndio sawa ya Kenya, love, truth and purity. No mũndũ watũma ndũmĩrĩri ĩyo. Bishop nĩ anjoya nĩ njĩtagwo Mũciri Flex, bundi wa thimũ kuma Kamũgũnda Kĩrĩnyaga, arageria kũrehe ciugo iria ndĩmeraga Sunday hĩndĩ ya ngogoyo. Imara daima. Thengiũ Bishop nĩ ũndũ wa motaro maku na mahoya ma thayũ kũrĩ bũrũri witũ, nĩ twendete mũno mũno. Ngai nĩ acokagia mahoya. Ngai nĩ acokagia mahoya Kamau. Tũngĩmenya atĩa maacokia? Wa mbere gũkorwo tũikarĩte thĩ nawe haha tũkĩaria ũguo tũraria nawe nĩ mahoya gũcoka, tondũ mĩbango ĩrĩa caitani atũraga tũbangagĩra bũrũri ũyũ, ona nginya marĩa tũkĩonete tũkona makoniĩ ithurano ici, no tũremwo nĩ gũka haha kũgĩe ngũĩ na kũu ũguo, na tũkĩendaga gũka mawĩra ta maya na kũrĩa kũngĩ kũreme. Rĩu Ngai nĩ atũcoketie mahoya maitũ mũno na njĩra nyingĩ, gũkagĩra ũkahota gũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, ũgakora ona rĩrĩa biũ biũ kũroneka nĩ kũhĩtanu nĩ gũthirire tũrĩ o kuo, ona rĩrĩa ũcio nĩ wahĩtana biũ tũrĩ o kuo no tũrathiĩ na mbere, ona rĩrĩa mũndũ arĩ mũno gũtwara indo ciake thoko na kũruta mawĩra make tũrĩ o kuo. Ngai nĩ acokagia mahoya, na rĩu ũhoro ũcio wa kũmenya Ngai nĩ acokagia mahoya rĩ, ũcio nĩguo ũtũmaga tũgĩe na ũmĩrĩru, na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩ tondũ nĩ tũhoete na Ngai nĩ acokagia mahoya, nĩ gũkwagĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere bũrũri witũ wa Kenya. Thengiũ. Hena handũ wa gwĩta atĩ caitani gũbanga. Ĩni, caitani ekuo, na caitani nĩ athũkagia maũndũ. Rĩrĩa Ngai aratũbangĩra tũgĩe na gĩthurano kĩega, tũthurane kũringana na ũrĩa mũndũ ahoete Ngai akamũteithia harĩa gũikia kura yake, ithuothe tũiguane, caitani nake atũbangagĩra ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Kaĩ akoragwo na andũ ake? Caitani? Caitani nĩ arĩ andũ. Gũkũ? Caitani nĩ arĩ andũ tondũ rĩrĩ, No mamenyeke andũ a caitani? Wa mbere nĩ meyũĩ, tondũ ta rĩu ũguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa araikia kura yake, tondũ ũngĩkorwo ũkĩrege Ngai na ũkĩrege ngoma, mũndũ na nĩ itua rĩtuagwo, nĩ itua mũndũ atuaga, ũgatua. No rĩu Ngai nĩ agĩkoragwo na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kĩrĩa Ngai ekĩte nĩ atĩ nĩ aheaga andũ will ya kũmwathĩkĩra. Ngai ti dictator, akahe andũ wendi na matua, ũtue kana nĩ ũkũmwathĩkĩra kana ndũkũmwathĩkĩra. Warega kũmwathĩkĩra nĩ gũkĩhũthĩrwo ũũru nĩ ũrĩa mũũru na nĩ caitani. Na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa tũkoragwo namo rĩrĩa o ũguo ngwĩrire, tũthiaga tũgathiĩ wega, ũkona nĩ ithuĩ tũrathomwo thĩ yothe mahenya-inĩ, nĩ ithuĩ gĩthomo nĩ twathondeka, Ũrĩmi nĩ wambĩrĩria kwagĩra, bara nĩcio icio. Tũgathiĩ wega ũrĩa tũrambĩrĩria kũigua nĩ tũgũikara wega rĩ. Nĩguo. Caitani agatucokia na thĩ mũno. No Ngai ndetĩkĩraga tũthire. Na gũtirĩ hĩndĩ tũgathira bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tondũ Ngai nĩ acokagia mahoya. Tũtirĩ tũgathira. Thank you. Ndĩrenda uge ũhoro. No mbere ĩyo rĩ, kwerwo nĩ rũciũ rĩ, we nĩ ũgathurana? Mũno Kamau. Niĩ ona niĩ twĩ tayari. Na tũkoragwo twĩ tayari hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũraririkana twaumire haha tũgĩthiĩ gũthurana. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ, indo ciothe ciĩ ngari. Icio cietereire gũthiĩ gũthurana. Nĩguo. Tũtigũkĩaga gũgĩeterera maraga uge ũrĩa kuga ĩ. Tũtigagĩthiĩ rũgendo tũcoke gũtuĩke kũrĩ ũndũ ũngĩ. No twĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ tũgũthurana. Na tũtirĩ na kĩgiria gĩa kũgiria tũthurane. Tondũ nĩ tũikarĩte thĩinĩ wa ũteti ihinda iraihu Kamau. Thank you Bishop. Ndagĩka ĩmwe tu warĩrie andũ aya. Nĩ thengiũ mũno mũkenya nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ gũkũ kwa Inooro TV, na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe ũhoro wa kwarĩrĩria ũrĩa tũngĩgĩa na thayũ na ũrĩa tũngĩkũria bũrũri ũyũ witũ. No nyende gũkũria ndũkagĩe na hahũ, ndũkagĩe na guoya, wĩyũmĩrĩrie, ikara wetereire Ngai, nĩ tũhoete na nĩ gũkwagĩra. Akorwo biacara ndĩrathiĩ wega, nĩ kwagĩra. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria. Na ũthiĩ ũgathurane tondũ gũthurana kwĩ bata mũno, ũthure andũ arĩa mangĩtũhe thayũ. Na nĩ thengiũ mũno, thengiũ athikĩrĩria arĩa othe matũthikĩrĩirie. Arutwo akwa nĩ ndaigua nĩ aingĩ mũno hau matũma ndũmĩrĩri ndathomithagia. Thengiũ, nĩ mũngenagia mũno, na Ngai amũrathime na arathime Kenya. Thengiũ. Ona we taguo. Thengiũ mũno Kamau. Asante sana Bishop. Thengiũ. No ndĩgũcaria. Na ũndekere nĩ gũcaragia rĩrĩa gwĩ thĩna. Gũtirĩ na thĩna. Wĩra wa mũtungatĩri nĩ ũcio. Ũhana wa borithi. Asante. Ũcio nĩ Bishop David Ithagana nĩ wa kũrĩa Goa. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩ rĩakinya. Anikei ũka ũine na tũkũmenya makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji mekorwo na wakiri ũgwĩtwo Waiganjo JM arĩ mũmbunge kũrĩa Oljororok o makĩrora maũndũ megiĩ macira na ithurano. Ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa.